Mbica ĩkũhanaga ũũ thukuru-inĩ wa Hill Primary mũciĩ wa Eldoret arĩ mũthenya wa mũthia wa hĩtahĩtano cia mathukuru ma thekondarĩ na iria ciahũrirwo mwaki kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ. Tũkĩanjĩrĩria gabira-inĩ ka magũrũ thukuru wa Kakamega High School na arĩa mananagio ta Green Commandos mandĩkithia ũhotani ikereka-inĩ rĩa final magĩthaka na Olbolosat arĩa nĩ rita rĩao rĩa mbere ngucanio-inĩ ici na mbaũ ĩmwe gwa gĩbũgũ ngatho kũrĩ mũthaki Henry Atola. Rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa 14 thukuru ũyũ kũhotana mbĩtĩka-inĩ ici, thukuru ici cierĩ cikĩrĩgĩrĩrwo kũrũgamĩrĩra bũrũri gabira-inĩ ka magũrũ. And you can see the boy took a chance, took a risk, and got the goal because of the experience he has. So I believe National Super League has helped us. And in future, if we continue playing it, maybe we'll go to the Premier League. Mwena wa Nyarari bũrũri ũkarũgamĩrĩrwo nĩ thukuru wa Kwale na Bishop Jenga. No ũũ nĩ thutha wa thukuru wa Kwale kũhota Bishop Jenga na mbaũ 4-1. Ngatho kũrĩ mĩkwanjo ya Saumu Baya ũrĩa ũhutirie neti maita merĩ, nake Lucy Kwekwe na Elizabeth Kioko kũingĩria mbaũ o mũndũ. Mũthako-inĩ wa volleyball mwena wa Nyarari bũrũri ũkarũgamĩrĩrwo nĩ njorua cia mwaka mũthiru kwa Ndanze thutha wao kwandĩkithia ũhotani wa seti 3-0 magĩthaka na Soweto Academy. Mwena wa arume mũthako-inĩ ũyũ thukuru wa Malava na Kapkenyeloi nĩo makarũgamĩrĩra bũrũri mũthako-inĩ ũyũ. Namba 1, 2 na 3 o mũthako nĩo makarũgamĩrĩra bũrũri hĩtahĩtano-inĩ cia mwaka ũyũ cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na iria ikahũrwo mwaki mweri twerekeire bũrũri-inĩ wa Rwanda. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.